Muthenya wa Kirithimathi ni muthenya ukoragwo wetereirwo ni andu na hiki kinene kuona ni magiaga na kanya ga gwikenia na gukunguira na family ciao, na Akenya matinatigwo na thutha kuona ni mareumiririe na njira nene kanitha-ini itiganite gukunguira na gukenanira na endwa ao. Arumiriri a kanitha wa Gatoleki Holy Family Basilica muciini munene wa Nairobi ni meumiririe na njira nene gukunguira mitha ya muthi wa guciarwo kwa muhonokia ngoro-ini ciao. Na kuo kanitha-ini wa Anglican wa All Saints Cathedral guku Nairobi igongona rirari ota riu kuria marakenereire muthi wa guciarwo kwa muhonokia. Mutungatiri munene wa kanitha wa ACK ni atariirie bata wa gukunguira muthi uyu guku akiuria Akenya na Kristiano othe guku bururi-ini metikire kugayana na aria matari amu ndumiriri nene ihinda-ini riri ni kuhunjia wendo. We are just commemorating the actual birth which Christians has been commemorating since the first century, and therefore the eve itself is that very evening. The deeper significance just beyond the day itself and that evening itself is a moment where Christians come to gather around churches to worship. Nao aria matanahota gwikinyia kanitha-ini matinatigwo na thutha kuona ni mareumiririe mikawa-ini na irabu itiganite guthungutha na gukenanira. Kumwe gwa kuria miago ino iranyitite thinga ni mwena wa Naikuru kuria family nyingi iranyitanire kurianira hindi ya mambura maya. Aria maranyitanire na family ciao niguo kurianira maugite mekite o kuona kaingi andu makoragwo mihango-ini iria itumaga mage ihinda ria kugia ngwataniro na aria mendete. Na riu ni ngenete onani mahinda-ini maya ni undu wa gukunguira thiguku ino tondu ndireciragia ati Ngai no atume nginyaniirie haha, no ni ndacokia ngatho ni tondu thiguku ni ngumiria ndina gikeno. Turokete gukorwo na ihinda riega muthenya wa thiguku na nginya rucio twikungwira guciarwo kwa Mwathani. Ndumiriri iri riho kuri Akenya ni makenanire maikare na thayo na magie na uigiririki mambura-ini maya ma thiguku. Handu-ini ha Kameme TV Getwo Nduta wa Nyuthe.